no kodo ina kindu ngihota ku offer no go share video ni kuhota gukinyira mundu ungi wi hau na ari no hoti na maybe ahote gukorwa ki guku represent no ni tondu akinyirwo ni video. So Lois Kim, karibu sana waina wa muthi guku gwa Kigosho na maybe no ambe geithia muthikiriria waka mwiri atumwirite kire gitumite guke. We mwega muthikiriria wa Kigosho, ni ndoka kumugenera hwaini wa umuthi na makiria uguo ndimwire ni ndimwendete na thank you ni tondu wa kwenda Kigosho FM. So thank you muno makiria Lois Kim, na gwitite guku muno makiria ni undu wa kaundu kare kamukorete ta family. Tondu ni gucio na muthikiriria kuri muhimu undu kiria wia na gukiria utaramenya kire gitumite guke haha. Your dad ni erega kuigwa mwiri uru na ndikwenda gucitenderia muno no nyende hihi tutaririe kire gitumite ukorwo uri haha nigetha muthikiriria wakwa na uri utakoretwo igwite uhoro uyu ona akihote kunyita itemi. Thank you muno. Ndoka hwaini wa umuthi kumugenera ndika ni uraigwa kana irari kahora muno ndari kahora. Haya tuthina mbere. Ndoka hwaini wa umuthi kumugenera arata kwa Kigosho FM ona mafani makwa na ndimwire nigereire ngoretwo na ihinda iriku nie na family itu ni tondu baba ni akoretwo atekuigua wega na akorwo atekuigua wega biro yake igathi iguru muno. Na tondu ni tukwenda baba witu athondekwo na inuke nikio njokete ku gwithaithanira na kwenyia mbere ya mafani makwa na arata akwa na nigetha mandeithie kuriha biro ya milioni 5 ni tuthiite tukigeragia kuriha ona andu neji marathikiriria no nyende kumwira tutire turaigania na ciakinya milioni 5 no ngumwira kana makiria ni tondu ni turabatara urigitani wake. Kuhinda rire muhotete gukinyia hana maybe no to details cigana na cigi your dad ni ndo mundu hiyo ngirigwo kariki gatuma bilioni ya bata ginya milioni 5 gugikinya rucini ni tugukinyitie milioni 3. Wow, 3 million. Gugo dikia gucokeria ngatho Facebookers, people who are online, social media people, you know, adwa ma radio na ma TV eremeroragira ni makoretwo mena support nene muno na ngai wa mwe amarathime Kenya na hondu hothe bururi wothe urumite andu othe maiguaga ruthiomi ruru matuthikiriirie ni ma supportete na supporta inene muno na ngona ni ngai ni amateithitie makanyenda na makahota kurugama nani ngamera ngai wa mwe amarathime. Baba witu ni anyitirwo ni kiundu kihana tari stroke na kia munyita kiundu kiu ri ni twaumire mucina tukimutwara thibitari twamutwara thibitari thutha wa gwithie thibitari gwa kahinda kaiganona ni athimi agithie tuonete tari stroke na tugeciria niyo kuringana na ndagitari tondu amitaga bell palsy ona igaga ti stroke iri ya kawaida. Ni twathire baba witu akiambiriria gukua kuhana tarakua ciega na niguo twamucokirie thibitari tondu tamutwaraga Mpisha haria village market tugitumwo main hospital that is in Mpisha. Riu twamutwara thiini wa Mpisha na twandu kwari kihinda kiria andu marakoretwo riu ni maumagara no December ya nakinya andu ni mambiriria guthie ni twathire tukimutwara na gugituika hurwo mbica ingi na hindi ria hurirwo mbica ingi tukirwa uria watuthomeire mbica cia mbere ndatuthomeire wega ati baba witu ni muthece ni spinal cord mahindi ma spinal maria metagwo vertebrates ni mathecete tombo wake wa mutwe na nikio kiratuma baba witu agwe na ndagitari agitutaririe wega agitwira hindi ria yothe mundu ana gitingi kiana horerio thitima hari iguru mwiri wake uyu thitima ngihorio gitingi hari iguru itumaga mwaki kuria guothe uheanitwo wiki atia ure kugo agituhe example nayo agitwira tondu baba wanyu ri mutwe wake niguo arathimika nikio murona ciga ciake cikiambiria guthi gwika atia ikihoraga riu kugo agitwira baba wanyu ni need a very urgent surgery na surgery no gumika no ndwa na ihenya no still tondu hari bisa ndagitari ma insistaga tumuhuri ahurwo ri agitwira no muhaka huru tukimera ithe kuria mutwirire ri gutire naki na ni mahingite othe na makainuka na makaiga magacoka mweri-ini actually ruo na ndangikiria aragithinjwo
na nĩ twakĩgeririe gũkĩka ũrĩa wothe twakĩhotire na ngĩteithio nĩ mũirĩtu mwĩtagwo Wambui wa Inoro. Rĩrĩa ndamũhũrĩire nĩgetha andeithie mandagĩtarĩ marĩa anoka namo, andeithie na arĩ ũmwe ũngĩhũrũgama na baba, na ndahũra ndagĩtarĩ cia Kenyatta nacio cikĩnjĩra no ũkorwo ũrenda gũka gũte baba wanyu gũkũ. Koguo tũkĩona tweciragia na ihenya, meciria maitũ no nginya mangĩateng'erire na ihenya mũno. Koguo Wambui agĩtũtarĩria na agĩtwĩra atĩ nĩ kũrĩ Dr. Wanyoike ũkoragwo harĩ ũguo bara ithano, na nĩ athondekaga spinal cord, na reke ndĩmũhũrĩre nĩgetha ndĩmũnyite ndore kana kĩ ekuo. Na kwa mũnyaka Dr. Wanyoike ekuo. Koguo twathiũrũrũkire na tũgĩthiĩ tũgĩkora Dr. Wanyoike, na Dr. Wanyoike athuthuria baba nĩ acokire gĩkorwo nake o ũguo ndagĩtarĩ wa mbere atwĩrĩte atĩ baba nĩ mũthece nĩ vertebrates tũu thĩinĩ wa tombo, na nĩ tũrabatara kũrutwo tũhĩndĩ namba 4, namba 5, namba 6 na namba 7, na ĩgĩtuĩka no nginya ĩkĩrwo artificial tumahĩndĩ tũu twĩ artificial. Na koguo tũgĩkĩrwo tũcoke mũthenya ũngĩ nĩgetha hũrwo mbica ĩno final nĩgetha ta family tũiguithanĩrie. Twathiĩ nĩguo twerirwo gũthĩnjwo tu gwika mũtwe nĩ 1.2 hatarĩ kwarĩrĩria. Koguo rĩndĩ ona tũgĩtonya thĩinĩ wa kũndũ kũu nĩ tuoĩ 1.2 no nginya ciĩke atĩa kumanagia na hau baba witũ athĩnjwo rĩ nĩ agire kũhota kwĩhihĩria wega, koguo akĩingĩrio thĩinĩ wa ICU. Nĩguo ĩtagwo ICU, yes. Ndeka ũguo ndakorwo ndaima thibitarĩ na ndona kaũndũ gatanatũma mũtwe wakwa ũkene. Rĩu nĩkĩo ũrona. Koguo baba witũ nĩ akoretwo akĩrĩ o kũu na mbirũ iga hinya nĩgetha tũhote gũtarĩria andũ. Nĩnjũĩ nĩ kaũndũ karitũ gũkiuma thibitarĩ, so I understand you. Ũguo no ũkorwo ũtehota maybe gũkorwo ũgĩ-clarify wega, but before maybe tũgĩcokete hau ngwĩciria no tũhe namba ĩrĩa mũrahũthĩra ya paybill nĩgetha tũcoke hau watithia. Tũhe namba ya paybill ĩrĩa mũrahũthĩra nĩgetha mũndũ ũrĩa ũratũthikĩrĩria thaa ici akorwo akĩhota gũtũma kanyamũ. Paybill number ni 46 1. Account number ni rĩtwa rĩaku 46 1. Account number ni rĩtwa rĩaku. Ugo 46 maita matatu. 46 maita matatu. Okay, so mũndũ egũthiĩ harĩa ha M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number wakinya hau nĩ ũgwĩtio business number, wĩkire 46 1, ucoke wetio account number, wĩkire rĩtwa rĩaku. Nĩguo. For example, uthi harĩa ha M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number, wĩkire 46 1. Kwa mũhiano account number wĩkire Lois Kim, akorwo nĩguo wĩtagwo, nĩ example ndĩraheana rĩtwa rĩaku, ucoke wĩkire amount ĩrĩa ũrenda kũmaikĩrĩria nayo, na ucoke wĩkire pin na ũtũme. So ĩyo nayo njĩra tũngĩhota gũteithia Lois Kim nayo, tondũ ũyũ nĩ mũciari wake, na nĩnjũ nĩ ĩkoretwo rĩ ihinda iritũ mũno makĩria, na especially kũrĩ Lois, ona tũtekũgweta ũhoro wa arĩa maciaranĩirwo na Lois, because Lois nĩ akĩũĩkaine bũrũri wothe, na koguo andũ maybe no kono megũkĩrora igũrũ tondũ we nĩ akĩũĩkaine, ũguo ena fans nĩo aya matũthikagĩrĩria, nĩo mendete nyĩmbo ciaku, na tũnĩnjũĩ Lois nĩ aragerera ihinda iritũ mũno. Nĩnjũĩ ona thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ndehota maybe ona kwaria mũno tondũ arĩ ona pain ĩrĩa, na bearing in mind atĩ akiuma kũrĩ baba wao no akĩmuona ũrĩa hana, ona nĩ egũkinyĩte handũ maybe ngona ta ategũka tondũ nĩ harĩ ruo, na ruo rwa mũciari nĩ ruo rũritũ mũno makĩria. So we ũratwĩrorera kũrĩa Facebook na we ũrathikĩrĩria haha mĩtambo-inĩ, nĩ njĩra hũthũ na ya naihenya gũkorwo ũgĩteithĩrĩria Lois Kim mahote kũruta baba wao kũrĩa thibitarĩ. Nĩ njũĩ bill ya mirioni 5, ona korwo no mũthikĩrĩria ũnetio mirioni 5, icio nĩ mbeca nyingĩ mũno makĩria, ona ĩkorwo wĩna mbia cigana ndũngĩhota kũrizi mbia icio, na nĩkĩo tũrenda tũhote kuonganĩrĩria wa 100, wa 200, wa 1000, wa 5000, wa 20, wa 50, wa 100. Kũginya no ũtũme 100 it is okay tondũ paybill nĩ kuoya, na nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria Lois Kim. Nĩ njũĩ nĩ ihinda iritũ mũno rĩmũkorete, na nĩkĩo ndĩrenda gũcokera paybill number ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩmũikĩria support yaku nayo. Ũgũthiĩ harĩa ha M-Pesa, lipa na M-Pesa paybill number with your business number,
wikire 4 I mean wikire 46 ni 46 46 or 46 46 46 1 Ogothi hali ha M-Pesa, lipa na M-Pesa, pay bill number, enter business number, wikire 46 46 46 1. Account number wikire ritwa riaku, ucoke wikire support irio kwenda go support favo wao nayo, na nigetha ahote kuma kuria thibitari-ini, na twina ndagika nini muno na Lois Scheme haha, na gucindika icio nini nginyagia ici hande wega thaa imwe, nĩnjũ no tuhote gukorwo tweka kaundu kega. We muthikiriria wa Kigoco, nĩnjũ wanekora hatĩka-inĩ andu mana kunyitirira, tutingenda ugekora hatĩka-inĩ through go support mundu gwitwo Lois Scheme, ni kuga ati kwa muturire-ini waku ndukenda undu ta ucio uhandike nigetha ati muhoe mbeca. So Lois handu gutaragiria igugaga twathie thibitari iyo ni twakirirwo baba itu no nginya thinju na gigithinju no hindi ria baba itu athinjirwo ni aremirwo ni kwihiria tondu baba itu ni ari thina ungi wa asthma, BP yake yari iguru muno, kugo to complication ni twambitie gwika ati kwa rise, kugo kuma hindi iyo baba ni agikoretwo ku biro ciake igagithii iguru tondu rathia agekora ni ekiro tona ni atumuritwo nginya aho agekirwo kanyamuru, kugo na ndarakwariria getagwo tracheostomy, kugo riu twaragia na moko ringi kana gagigwika uguo, no ndina witikio baba ni ekurugama na ni ekuhona na ni ekurugama rita ringi ni tondu wa Ngai, na mo mahoya maria hoirwo ni andu tondu ni njui mafani mama maitu ni matwendete muno na ni matuhoyagira Ngai ni gutuma mahoya ati mahoya mao marugamie baba witu. So turiga muthikiriria ungenda go support baba wa Lois Scheme, twina pay bill number iria urahuthira, na pay bill iyo no utume mbeca oro ciothe. Uguthi hali ha M-Pesa, lipa na M-Pesa, uthi hali ha M-Pesa, lipa na M-Pesa pay bill number, wathi hau ha pay bill ni ugwetio business number, na niyo turoiga ni 46 46 46 1. Urekira 46 maita matatu ugacoka ugekira 1 hali mwisho, niyo 46 46 46 1. Ucoke wikire account name urekira ritwa riaku, wekira ritwa riaku hau. Mundu atuma support irabatara kuruta ritwa ririku nigetha mundu amenye kana cia kinya iraruta David Gethuku Kiguru Medical Fund. Okay, yes. David Gethuku Kiguru Medical Fund. Uguo niguo ni ukwamukira message teo na wona warikia gwika uguo Ngai witu ni gukurathima, no uhote kuheana support iria korwo mbeca ici no ciganire ona haha no tugicokerie Ngai ngatho tondu baba nyina abatara gucugurikirwo na ihenya tore kuhotekeka wendi itu wi mahinda moru muno na maritu nginya guthie thibitari ni kuritu ni undu wa covid na maundu maria mangi. So korwo oima ku na ihenya the better baba nyingire thibitari ri kana ambirie kuigwa mwiri uru ri nigetha muhote guteka action na ni agikoretwo akigirira tumaundu twa on and off, no athuri tondu ni moi ni makiragiriria na makagiria gutua niega na tiega, ni no njire athuri aria me hau marathikiriria wona mundu igwa uru na wamenya kwanja ni wakinya miaka 70 tigaga gweterera urware ubacanage mwiri tondu murimo ucio waku uguka urihumure nginya iria ingi mwiri utwike too costly nginya guthondekeka. Kugo koro mundu aigwa ni araturwo ni handu akaguthuka, no atumia mundu aturagwo ni mahindi akaiga ni mahindi akahiuka, waturwo ni ndoka iga ni ndogeka atia, no athuri ni momagiriria nginya mone ati uria kuriumirira outcome na outcome yayo egutuma egukuriria na eturirie. Riu kugo ni akoretwo agikiririria nginya haria aretekire gwika atia ko bust kana haria muthrimu uramukinyirie nginya urakinya mwico. Riu ithu uratuonithia riu ni kuru nginya onake ni igaga riu ti kwega ti uria njugaga ni kuru. Na njoke njuge ati kindu kimwe kituticite muno ni horo wa health. Health ya Kenya gakorwo ati ni ndingiuma haha ndonye Kenyatta thondekwo kana gathibitari karia geitura ni tondu gukorwo ge powerless kana ona gatingithondeka thondekeke. Ngauga thirikari ya Kenya imenye horo wa health ya mundu wa Kenya tondu mundu wa Kenya fati gukorwo agitonya kundu guothe agathondekwo kuringana na uria hana either kana atari arugamirirwo ni thirikari. Kugo undu ucio ni utumite andu ingi nginya makwire misi ni gukorwo matire na finances. Ona tiga ndirarugamire ndirambiria gwitana baba ndangira hotire gukorwo akinyite hau akinyite tiga andu aya matumite tuhote gukorwo twina mbeca tugatukirihaga baba ndangithonde
ndangithondekwo koguo ngauga atiriri thirikari ya Kenya ni tuiguire tha magutari ithui Kenyans gutire Kenya gutari ithui Kenyans gutire Kenya na mundu atarumitwo ndamenyaga kuguo ni gwika atia ne uguo ndirauga ni kuga atia riu thutha wa kurumwo ni ndiramenyire uguo ni kuga atia ona andu makirira makiuga mundu itu ni murwaru na ndari na mbeca tutire na mbeca uguo ni kuga atia na gutire kindu kiritu baruthi wa thayu kwirorera mundu wanyu agikua kuona uguo kona mukona umuthi ora mumutigire tiguo utuku ria mwamutiga tiguo arorete guthie gukua wa ni horo muritu muno makiria na gwiciona ni tukinete ya Kenya ingi makigiika ni undu wa wagi wa mbeca na nginya andu mahonire ni makaga kurutwo thibitari ona kaba mbeca cio ire ingi ciothe ciagwo no cia health cibati gukorwo ciekuo na facilities cigakorwo cigeirwo mundu wa Kenya nigetha atonya ona atarite atonya facility ni ya guthondekwo agathondekwa kainuka tondu tari ona muthenya ucio ni tungiathire Kenya takana tugithio thibitari ringi yothe but we are finding ourselves thibitari ya goro tondu akorwo kuria tungiathire tikwe anyway gaya tuiguire tha muno makiri we uratwirorera kuria mwena wa Facebook ona we uratuthikiriria hwaini wa umuthi kugerera radio ya Kigosho FM ni wega okay ikinya riu to support Lois Kim na ndakwira kamuingi koyaga ndiri kugerera support yaku nayo riongi no tuhote gwika kaundu kega kangituma baba wa Lois Kim ahote kurigitwo na oime kuria thibitari ni twikwema maundu maritu muno na andu mena mathina maingi no riria murimu woka ati ona ni kuga Lois Kim Christmas ni mutina murarire na kiagago ithe Christmas twarire fomu icio cia thibitari mweri imwe twarire thibitari aragi makiinuka ithe turathia thibitari utireke rukiruta ndwari so ngenda go support baba wa Lois Kim uguthia haria ha M-Pesa uguthia haria ha M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number wathi ha pay bill number ugwitio business number na leo tuigo gwikira 46 1 account name ugwikira ritwa riaku wekira ritwa riaku coke wekire support yaku na uhote gukorwo supported for Lois Kim na message irio kwamukira nigetha umenye mbeca ciaku ni ciakinya ikuruta ritwa riaku David Githuku David Githuku Kiguru Medical Fund. Okay, David Githuku Kiguru Medical Fund. Uguo niguo kureherwo nigetha umenye mbeca ciaku ni ciarikia gukinya thiini wa pay bill ya area Lois Kim marahuthira nigetha support baba wao uri thibitari-ini mahinda-ini maya na nigetha tuhote gukorwo Kristo kunyitira na njira nene. Nitwe baruthi ni gukoretwo kuri kuritu muno. Niguo ona Dithemba ino mwaka uyu wathirire ona ni ukoretwo kiri muritu muno no uri muritu na January iri nditu ona ciana igicokagia ona andu magicokagia ciana cia thukuru ni nyonete andu aya makirugama nani na ni njui no mekurugama nani nginya matigirire ni ndarikia andu aya ndanarugama nao ndana magwatie ngwatio nani na ni njui mundu anagwatania ngwatio ni Ngai agwatagia ngwatio na to ndanagwatia ngwatio ni njui ni kundumanira ni kunjaririria twanagoro hana tukanirira wina foundation yes. na andu ni moe maundu maria wikite gutiri mundu tonete maundu maria wikite na kuguo riri ni ihinda ona weria gukorwo kinyitirirwo tondu ndakwira kiugo kimwe gutiri kindu gwati Lois Kim ta thiini wa muci ungikangia ritwa thiria kindu ta giki kionekana mwihoko wothe ukoragwo roretwo iguru we na kuguo ni ta kuga ati no nginya riu ukiaria na fans yaku na nigetha at least baba wanyu ukorwo kimakore thibitari na kuguo we muthikiriria urathikiria na we uraturorera kuria mwena wa Facebook njira ni huthu muno ya gukorwo tukinyitira Lois Kim hwaini wa umuthi na whether urahuthira kamurika mwizi kana urahuthira thimu kari kugutire gathimu gatari M-Pesa uguthi hau thino ni juni uhuthirite bia nyingi Dithemba ni uhuthirite bia nyingi ni ucoketie mwana cukuru ona no korwo ni supportete Lois Kim it doesn't matter utumite maita maigana tati we uratuma na nduri na thina na nduri na handu harakugia ni kaba ungikorwo na thina ungi wothe no ti thina wa murimu na nikio turenda gu support Lois Kim ahote kuruta baba wao kuria thibitari na ni tuinie kuhona wa mbere ni tuinie kuhona wa tukirutaga mbeca so go support Lois Kim nigetha ahote kurugama ithenya-ini riu ahote kuruta baba wao kuria thibitari uguthii haria ha M-Pesa uthii haria ha M-Pesa lipa na M-Pesa uthii gwa pay bill uthii kuria gwa pay bill waigire wa pay bill ni gwetio business number na ni turaiga ni 4646
461 4646461 wona warikia gwikira paybill number yo account name wikire ritwa riaku ucoke wikire amount iria we okwenda waigwa gutuma 10,000 kana gutuma 20,000 kana 50,000 kana 100 kana ciringi 500 na kana 1,000 kana 2 ona 3 kiria giothe Ngai witu akuhotithĩtie kuruta ona we ararutaga 50 ona 100 kana 200 kana 3 ona we wa bata muno tondu kiu giothe kionganirio nikio gikuhota ku raise 5 million kwa hinda rĩrĩa watũra mũrutĩte milioni 3 uri mubataire milioni ingĩ 2 na to milioni 2 to nĩ njũĩ icio nĩ iria rĩu mwaheirwo bill ya mbere na ti atĩ nĩ gũkiuma kiumĩte ũguo no mũgũkorwo mũgĩbatara mbeca kuma hau no tũrehoka nĩ ekũhona so we ũtatũmĩte kanyamũ gaku njokere paybill number rĩngĩ nĩ 4646461 4646461 yani paybill number account name urabatara gwikira ritwa riaku ucoke wikire amount nigetha uhote gukorwo ukirugama na Lois Scheme riu mari no horo ucio na murigo muritu urio marituheire makona ni wega Lois Scheme arie na fans yake arĩa mamuthikagĩrĩria kuhetũkĩra radio kuhetũkĩra social media nigetha makaire mamuigue na nigetha mahote kumu support na kanyamu karia o mundu angihota ndina mafans acio the marugamagĩrĩra Lois Scheme Facebook ni joina makiria ma andu 300 ma kindu likes page kuri YouTube ina following na muno makiri andu acio thio na korwo mundu atuma ngiri ana aria angi matume 5,000 I believe no tuhota gwika kaundu kanene muno makiria so hoine wa umuthi tuire ihinda riri nigetha tukorwo tugisupport umwe witu na ithuĩ media tutugaga rimwe na rimwe ti tutingihota kwaria uguo tuteguthaka rwimbo uguo nitui ni turutite wira munene muno makiria rĩrĩa gũthiĩ na mbere ngĩcokageria andũ arĩa othe maratũma na we ũratũma 200 5 3 na tũgacokeria ngatho mũndũ gĩtũma Thagacambi no watũma ciringi na ndĩrakwa ciraingĩra Mathaga Shambi Maina na watũma ciringi 200 thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Geoffrey Karau no watũma 100 mũndũ gwĩtwo Grace Waithera wa Nyĩrĩ no watũma ciringi 500 mũndũ gwĩtwo Simon Manana no watũma ciringi 500 Prista Murugi no watũma ciringi 200 mũndũ gwĩtwo Shirano Gathoni Susan no watũma ciringi 500 mũndũ gwĩtwo Tito Mwaneki no watũma ciringi 1,000 mũndũ gwĩtwo Paul Noro no watũma ciringi 100 Tabitha Jabi no watũma ciringi 100 mũndũ gwĩtwo David Gitonga Ngomi no watũma ciringi 500 thank you so much thank you muno makiria mũndũ gwĩtwo cirugire ndĩrathi gũthoma rĩtwa rĩkaruga aya tũgũgĩthio kahora thengio macio wa Ngaring'ang'a na ndona support yaku John Wayne na thengio nĩ ndona no watũma mũndũ gwĩtwo Beatrice Thuo thengio nĩ ndona no watũma mũndũ gwĩtwo Lucy Ndung'u ndona no watũma thengio mũno makiria Mary Njoki Kĩhara no watũma Mũturi Njung'e no watũma David Ng'ang'a thengio no watũma Job Maina Kanieri no watũma Joyce Njoki Jai no watũma na njokera rĩngĩ paybill namba ĩrĩa tũrahũthĩra ya go support Lois Scheme nĩ tondũ wa baba wao paybill namba ĩyo ngũcokera kahora ndona andũ mekuria online maroria na Hadasa John Boro wĩkũrĩa Facebook nĩ ndona ũkiuga no watũma thengi mũno makiria ngũcokera paybill ĩyo kahora we ũrathikĩrĩrio mĩandĩke handũ ũgũthiĩ harĩa ha M-Pesa ũingĩre harĩa ha M-Pesa thĩinĩ wa thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha lipa na M-Pesa wona waingĩra hau nĩ ũkuona handũ handĩkĩtwo paybill hau ha paybill rĩ niho ũgwĩkĩra wahihinya niho gwĩtio business number na wetio business number niho ndĩrenda wĩkĩre 4646461 46 maita matatũ ũcoke wĩkĩre 1 4646461 wetio account name ũrekĩra rĩtwa rĩaku
wikire ritwa riaku ucoke amount wikire kirio kwenda go support Lois scheme nakio ucoke wikire pin na utume na wona warikia gwika uguo riu gukorwo uhotete guteithia baba wa Lois scheme gukorwo akiuma thibitari na ihenya to ria kwahotekeka thi hari ha M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number with your business number riu niyo wikira 4646461 gutira makania hari orikana we tutumatura tuothe na kuregesha ona ikorwo byo guona ciringi 50 na kana igana gutiri kindu turaira tondu twicio othe cionganiririo no igukorwo igiciara kindu so uthi hari ha M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number with your pay bill number ni ugucoka with your business number iyo niyo turaiga ni 46461 wikire 46 maita matatu ucoke wikire 1 wona warikia gwika ogwa riu no ucoke wikire account name na account name tuiga rekera ritwa riaku na wona warikia gwika oguri maundu me ukome mega na ririkana hindiria mundu araheana ni njira mundu hindiria araheana ni wega ukewi tondu kwa mundu ringi wina uhoti makiria gukira mundu ungi na kwikone rigwo wina uhoti makiria no tume ngiri no utume ngiri 5 no utume ngiri 20 ngiri 50 depending no uria tukoragwo turathimitwo na njira tofauti ugo we ungiigwo wina uhoti makiria tutirakugiria gutuma makiria uguo no tume kiria giothe ungienda gukorwo gituma depending no ria ngai witu akuhotithitie jokera ringi uthi hari ha M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number with your business number wikire 46461 account wikire ritwa riaku wikira ritwa riaku coke wikire amount na wona warikia gwika uguo ri ni ukureherwo ritwa ria toiga ni David Githuku Kiguro Medical Fund David Githuku Kiguro Medical Fund warikia gwika uguo ri besha ni gukorwo itukinyire hwaine wa umuthi na ngai witu ni gukurathima na ndiwi Lois ndiju ni koretwo ri thafari nditu muno ya gukorwo ati ici ni besha milioni 5 nduciria ati handu steady by urafatara no ni fataire baba wanyu kuma thibitari making the decision ya kwetia ndubesha ni koragwo ri nditu muno so how has it been derire my sister na family itu atire ria ndonire baba itu ni arwara ndonire ngiona uyu thina ugiuka uyu niguo ndairaga ni thina no womba na ngimera atiriri twikaranga ihunirite ire nguo na ria nate nguo gutiri ndu tungi no nginya nyumire na nigetha ndithaithanire kuri andu aya nigetha ndeithe wona ndaconoka ri no kundeithia mathina ti kumba mekumba maria mangi no ndi na andu aya njui ni arata akwa no mandeithie na ndugame na ni njui ciringi ya mundu uyu murata wakwa ni njui ciringi ya fani wakwa no itume ndugame wega na itume baba imagare aume arute wira wake na athondekwo baba wanyu ku make decision hii ya guke mutwara thibitari ni njui ni arigagwo mbeca cikumako ona twakinya tondu ndio ni aragia tiga tari atarahota kwaria niekago aragia guku kurarihwo ki ngimwira baba ndaguthaitha tia kunjuria guku kurarihwo ki tabata uhone tondu mbeca citigana muoyo waku ni mune o kuria mbeca ikuma wendo kama ona thia ngamwira baba ni undu uria ndirenda gukwira ni ati you will walk again and you have to stand na no nginya ukire thiini wa gitanda giki thiini wa ritwa ria Jesu ngamwira atiri nona kanitha kuria muthia na mami munyitanite no nginya mucoke ringi mwambirie guthie thabari to ni njui ngai ni ekumuheni na akihonio ri ari othe me mathibitari na ari othe turathia kuona aciari itu nginya me mathibitari hindi yo ya thiguku matana ria thiguku ngai arotuma matheke rita riri makihonerio andu ao tondu ni undu muritu no takagereire ndoigeki ni ndiroya ate no ukorwo uteguthie thiguku ukorwo githie ki ukorwo githie thibitari urona kiundu ta kiu ndire ndona kiundu ta kiu kiundu murona mukarora mundu wanyu mukona mwaga kumutikira kiana mwaga kuga ikinya ria naihenya mundu ni eguthie tondu na ndagitari iria ciracokire guikirio mbica India ri irauragia muthuri ucio muoyo
makerwa muyo makaiga ni maheni makaiga atiriri ni athi okoe ICU muthi muroretwo ni mukuo maretikitie kuringana na mbica uria cigaga baba ndabati gukorwo muyo no ni undu uria Ngai eciragia uhoro witu yuga gutire kindu kigana ta uria Ngai agwiciragia andu no magutue we kindu kiuru andu no magutue kindu kinungaga no Ngai atue we wi mundu mwega Ngai no uguturagia muoyo uyu na agagukindira na agakurugamia despite all that you are okay we ni hindu rikoretwo riritu twina ndagika 10 cia gukorwo tukirikiriria kaundu gaka na Lois Kim na ndagika ici tigarite 10 no tukorwo tugika kaundu kangituma baba wa Lois Kim ahote kuma kuria thibitari akomete tondu ni turamenya ni ekuhona ndagitari iraheana riboti iriku ndagitari cirauga ni ekurugama ndagitari ciraiga ni eguthi na ni ngaiga ameni ngauga baba ni eguthie ni ekurugama na ni ekwaria ni tondu Ngai ena hinya ndagitari marute wira wao Ngai arute wira wake na ithu ta family turute wira witu okay we ukwenda go support baba wa Lois Kim ucio komete thibitari ni hinda riaku no uge ndananyitire Lois Kim ni nyendete nyimbo ciake ni tumwendete guku gwitu no kwenda mundu kunene ni hindi iria thina woimira hindi yo niguo mundu amenyaga kana ni endete mundu ndikio turiga iko ni umwendete despite ya handu haria hothe ungikorwo hwaina wa muthi no hote kumujitirira na kiria giothe ungikorwo nakio thimu-ini yaku aturiga guthie haria ha M-Pesa uthie haria ha M-Pesa lipa na M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number wikire 46461 ene pay bill iria ugwikira hau nigetha ukorwo ukihota kunyitirira Lois Kim uguthie haria thimu-ini yaku uthie haria ha M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number with your business number wikire 46461 na warike gwikira pay bill we only account name uri ugwikira ritwa riaku ucoke wikire amount iri ukwenda go support nayo Lois Kim hwaine wa umuthi tondu ni joy ni umwendete ni wendete nyimbo ciake ni wendete utungata wake ni ui utungata wake ni beyond kuina tondu ni umonete akirugama na foundation yake na akanyitirira ciana na kama gogona matiganite ma ukorwo akinyitirira andu ri ni ihinda ria kumunyitirira onake tuga gutire mundu wihotaga ati ona wina ritwa riu riothe Lois Kim milioni 5 gwititio hinahi ngwiciria ni mbeca imwe nyingi muno mundu atangihota kuruta handu ati ndicigite hananeane so ri ni hinda urabatara uteithio wa andu na kuri we fan wa Lois Kim hwaine wa umuthi turorete kurikia tutigia ndagika 8 ndagika icio 8 itigarite turakwihoya baba wa Lois Kim ndakoretwo akigwa wega ari thibitari na ni abataire gukorwo akirigitwo na thengi muno Esther Endo ati nituna support yaku thengi muno Jane Wanjiku wa Njiro thengio Boniface Kariuki Njoroge thengio ni wa gutuma mundu gwitu Tabitha wa Ngui Mwangi thengio nituna support yaku Mariam wa Mai thengio Maso wa Ithira Kariuki thengio Steven Maina thengio mundu gwitu Joe Kawir thank you Alice Kariuki thengio mundu gwitu Esther wa Njiro Ndungu thengio Millicent wa Njiko thengio Millicent wa tuma kwa Jamaita Mary thank you so much mundu gwitu America Duta Ngojiri thengio Rose Duta ndona support yaku mundu gwitu Miriam wa Ngui Njenga thengio Jennifer Njoroge thengio Joseph Nganga thengio Catherine wa Ngeshi thengio Joseph Nganga thengio mundu gwitu Justice Ngoshi Ngendo thank you Jacinta Wairi thengio Janet wa Ngui Kinyoro thengio tukoiga uthie haria ha M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number with your business number wikire 46461 jokerere igi pay bill number ni 46461 ucoke wikire account name gwikira ritwa riaku na nigetha uhote gukorwo kinyitirira Lois Kim na kiria giothe Ngai witu gukuhotithia thengi muno Flora wa Mbui na wa Tuma thengi Flora wa Mbui Jerry Jane wa Njiro thengio Hana wa Shera kama unindo no teithio waku Cecilia wa Njiko thengio Ndugu itu Salome Mwangi thank you so much Festus wa Irure wa Njiko thengio Karaja Kamundu thank you Paul Gitonga thank you na riothe maratuma maita merio na matatu ona mana Ngai witu murathime muno makiria Gladys Keremi thank you Gladys Gathoni thengio muno makiria Joseph Karaja thengio Mirika wa Njiro Shege thengio Ndugu itu Masi wa Njiro Gige thank you so much Mary Muthoni Mugai na Ngai witu murathime nyu murathina Grace Kigoi thank you so much David Kahato thengio na ino watuma
gutuma. Lawrence Marunda, thank you so much. Na Ngai witũ mũrathime mũgĩthiĩ na mbere na gũtũma. Jokere paybill number rĩngĩ ndauga ũgũthiĩ harĩa ha M-Pesa, ũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũthiĩ harĩa ha M-Pesa, lipa na M-Pesa paybill number ũgwĩkĩra 46 46 46 1 46 46 46 1 urekira 46 maita matatu ugacoka ugekira 1 46 46 46 1 ugacoka ugekira account name gwikira ritwa ryaku na wona warikia gwikira ritwa ryaku ucoke wikire amount irio kwenda go support low scheme nayo na warikia gwika ũgũri we ni gukorwo nyitirire low scheme na njira nene muno makiria tuiga wona watuma rĩtwa rĩkuma David Githuku Kĩgũrũ Medical Fund. David Githuku Kĩgũrũ Medical Fund yakũrĩhera ũguo umenye mbeca ciaku nĩ ciarĩkia kũingĩra. Pay bill number ndoiga nĩ 46 46 46 1 ũthiĩ harĩ ha M-Pesa, lipa na M-Pesa pay bill number with your business number ũrekĩra 46 46 46 1 Oshoke with your account name, how ha account name ni ho gwikira ritwa ryaku, oshoke wikire amount na warikia gwika ũgũri we ugukorwo uhotete go support Fafa Aloe scheme ahote kuma kuria thibitari uri rafatara milioni 5 kwa ihinda rĩrĩa mahotete kũraise ciringi milioni 3 tu na kuga kwina deficit ya ciringi milioni 2 iria magwona ukorwo makiriha as soon as possible. Koguo wona wakiingira haria thimu-ini yaku and any other time wona rucio na hindi wengi no uhote gukorwo ukima support na gwiciria Aloe scheme maybe kigo kia mwisho atoto kirorete kurikiriria ni undu ringiuga ni ati Ngai wa muoyo arorathima mundu wothe uhutitie na njira ya mahoya na njira ya kuhe na njira ya gutuhoera Ngai wa muoyo arotuma amurathime na Ngai wa muoyo arotuma mwaka uyu umwagirire mwaka uyu ungi urari muru no mwaka uyu Ngai arotuma kwagirire ni undu wa giko kiria wanjika muthenya wa umuthi na aria makoretwo makinjika wega na makihutia makigeria kundeithia kuriha biru ino Ngai angirotuma mone wega ona family ciao nayo mihuko yao ndikanage magikana ikia moko kana magikana kaya makorwo me thina-ini Ngai akamatumira muteithia na nigetha akahota kumahonokia no njage uteithio munene nie tondu rio munini na korwo ndenda guteithia ndingihota guteithia andu othe no ni njui Ngai uria wonaga hitho-ini uria urathimanaga nionaga uria wandathima arorathimwo ni Ngai. Amen. Wow, so tukirikiriria na Aloe scheme to nekurikia turarikia muthikiriria ugubatara tuguthio haria M-Pesa-ini urugame na Fafa Aloe scheme uri rabatara milioni 5 nigetha hote kuma thibitari uthi haria ha M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number wathi gwa pay bill number wikire 46 46 46 1 46 maita matatu ucoke wikire 1 account name wikire ritwa ryaku na ucoke utume na wona weka ũguo Ngai witũ nĩ gũkũrathima kĩrĩa gĩothe ũkuona wona matano wona ngiri 5 ngiri 20 ngiri 50 gũtirĩ kĩndũ tũrarega nĩgetha gĩkorwo gĩkĩhota kũnyitĩrĩra Aloe scheme ahote kũruta baba wao kũrĩa thibitarĩ so tũgũkinya Aloe scheme wa-inĩ wa ũmũthĩ Ngai witũ akũrathime na akũhe hinya nĩ njũĩ ona kũhoya mbia ndũkoragwo arĩ ũndũ mũhũthũ I know nĩ wonete ti ũndũ mũhũthũ nĩ ũkinya handũ ũkaigua nĩ ũrahinyĩrĩrĩka ona ũkorwo ndũrĩ na mbeca nĩ ũraigua ũgĩconoka na ũkahinyĩrĩrĩka ũgĩtia andũ mbia na tondũ gũtirĩ mũndũ wendaga ihinda rĩu rĩkinye thĩinĩ wa mũtũrĩre Ngai witũ arokũhe grace ya kũhota gwĩka guo na nĩ njũĩ nĩ ekũhota gũtũma kĩgĩna no ahũthĩre andũ o a mĩthemba o yothe ona no igue mũndũ arũgama oige nĩ ekũhota kũrĩha biru ĩyo yothe we still pray that Ngai nĩ ekũtũma ona mũndũ ũngĩhota kũruta kĩgĩna kĩnene ona mũndũ ona wĩ thirikari-inĩ tondũ that's why the government is there nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ matũrũmagĩrĩra mũno no kumĩrĩ ona mũndũ oige nĩ ekũrũgamĩrĩra biru ĩyo yothe na kĩo nĩkĩo
giko gikeno gitu so tuone joe ne matuiguaga ni wega marugamena no scheme gutire mundu to no scheme by the way makaga muno mundu ena issue na mundu abatara uteithio hindio mundu ni agera igwetha murata wake akarigwo no ndakwirwo na acio nene yothe gutire mundu to no scheme so we believe gaine wekodo ni tugatheka itondo ni njui no egwekodo gwaiga na niwe muthenya wa muthi this is the situation we will be in na niwe uri gutatua thank you so tukirikiria uguthia haria ha M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number wikire 46 46 46 1 origini 46 46 46 1 account ni mwikire ritwa riaku shoke wikire amount ekuruta David Githuku Kiguro Medical Fund. Thank you so much. We waturora online we watuma ngai witu akorathime muno makiria no tore muno gukugweta na ritwa no ngai ni ona uria weka no igaga record ni thia kuria matuini gutire kiuragira. Thank you so much. Na ici cia ndite wega thae mwe ya hwaini. Thank you so much Riskin. You're welcome. All right.